Gwa kahinda-inĩ gaka rũhonge rũrũ rwĩna honge 8 iria rĩu igũkorwo ikinyihanyihio nginya honge 6. Thĩinĩ wa rĩthugunda rĩrĩ rĩerũ, Minister Balala arendekithia gũkorwo gũkĩũmbwo rũhonge rũmwe rũrĩa rũrakũrĩkana ta Baraza Kenya, na rũrĩa rũgũkorwo rũkĩoya ũramati wa nyũmba ya mĩcemanio ya KICC, nyũmba ya mĩcemanio ya Bomas, hamwe na nyũmba ya igomano ya NICC ĩrĩa ĩrongoreirie gwakwo gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Oho Balala nĩendekithĩtie thukuru wa Utalii College gũkorwo ũkĩnyitithanio na thukuru wa kũheana mathomo ma ũgendi megiĩ ũthuthuria nĩguo Tourism Research Institute rungu rwa rũhonge rũmwe rwa Utalii Kenya. Mogarũrũku maya nĩ kũringana na mendekithia na ũigĩrĩrĩki ũrĩa ũthukĩirwo rũhonge rwa gũkinyanĩria mogarũrũku kũrĩ honge ici. Itacokia rĩrĩ nĩ rĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo rĩgĩteithĩrĩria rũhonge rwa kũheana kĩgĩna kĩa ũgendi nĩruo Tourism Finance Corporation, na nĩguo kũhota gũtambia kĩgĩna kĩu rungu rwa iburi rĩmwe, na rĩrĩa rĩrĩkoragwo rungu rwa ũramati wa Ministry ya kĩgĩna nĩguo kũgacĩrithia motungata. Thĩinĩ wa mũbango ũyũ mwerũ, rũhonge rũrũ nĩ rũgũkorwo rũkĩgathĩka bondi 7 thĩinĩ wa icigo itiganĩte ta gĩcigo gĩa gatagatĩ, Masai Mara, Amboseli, Nairobi, gĩcigo-inĩ kĩa rũgongo rwa bũrũri, Rift Valley, o ũndũ ũmwe na gĩcigo gĩa ithũĩro rĩa bũrũri. Ningĩ nĩ gũgũkorwo gũkĩgathĩkwo kanjũ nene ya gĩbũrũri ya gũthĩngĩcĩra maũndũ ma ũgendi, na ĩrĩa rĩkoragwo ĩgĩtongorio nĩ Minister wa ũgendi arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ. Rũhonge rwa ũgendi nĩ rũmwe rwa iria ikoragwo ikĩrehera bũrũri umithio mũnene, na rũkoragwo rũkĩmathĩra bũrũri makĩria ma kĩmanjĩka gĩa ciringi bilioni 500 o mwaka. Mũigai wa Gathũngo, mohoro Gĩtaũ.